TV. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthirĩ wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya Rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai. Ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũrie wega-inĩ wake. Bye bye. God bless you. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. O rũcinĩ gwakĩa Tũrenyitanagĩra nawe tũkĩmũrĩka marĩa marĩ magathĩti-inĩ, tũkamũrĩka marĩa marakunũka oro hamwe na marĩa marahiũhia ciande, tũkanyitanĩra na ataramu, ateti hamwe na atongoria, tũkĩmũrĩka na tũgĩikia gabirũ ũtongoria wa bũrũri, tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ, tũkamũrĩka ciĩgiĩ ũrĩmi gwata watho. Nyitanagĩra nani Mũciri wa Mwangi na niĩ Wanjirũ wa Wainaina o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano ciarĩkia kwĩhanda wega thaa 1 cia rũcinĩ tabarĩra-inĩ ya Racũriai Imoni. Nĩtũcemanagia. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. nĩ ngatho cia mwanya cigerete wega thaa 3 na ĩkahĩtũkia na ndagĩka 2. Gũkũ nĩ kwa Mũrata wa Ngai TV. Njĩtagwo Mũciri wa Mwangi. Twacoka no rĩngĩ twagoma no rĩngĩ tuma karĩkwo atĩ tũgũcemania thaa 3 nĩ ciacemania o rĩngĩ tũmũrĩke riboti ya twathi na mbere na ũkũharĩria ithaa-inĩ rĩrĩ. Na mbere ndaya reke twamũkĩre matemo kana mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie thaa 3 marĩa tũkũharĩrĩirie hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Tondũ rĩrĩa ndaingĩra mũciĩ ndakorwo ũrĩa ekĩte oragĩte mũtumia na njĩra ya kĩũnyama tondũ nĩamũtemengete na agatemanga mwana. Mũndũrũme ũmwe kũraga mũtumia wake mwana na thutha ũcio gũcoka kwĩyũraga na njĩra ya gwĩcuria. Mchague kiongozi ambaye anashirikiana na serikali. Kampeni cia kĩama kĩa UDA kũnyitithio thing'a mwena wa Olkalau. Tũrona andũ arĩa maratwĩka ũguo ta maumĩte o kũrĩa tũrĩ. Na ũici wa mahiũ Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga kwĩhĩrĩria. Na rĩu tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen nĩaikĩtie rĩtana kũrĩ mabũrũri mũno marĩa mahutĩtie iria makorwo makĩgacĩrithia ũgitĩri. Murkomen arĩtie ũũ gũkũ akiuga wagi wa ũgitĩri maria-inĩ maitũ maya gũcũngĩrĩria
wonjoria kuritoha makiria kuona biacara cia mai-ini cia gutharara makiria ni oreti ateti makoro makimira kanwa ithige hari kwaga gutuhoka miario ingicungireria bara. And data sovereignty requirements. When unusual behavior at sea is detected, dare to prepare and act boldly. But for us here in Kenya, we are suffering immense economic challenges for a war that we have absolutely no role. Yet we have to explain to our local population that prices of goods have gone up, that the price of fuel has gone up, so now the conversation in villages in Kenya is about Strait of Hormuz, and people are asking this Hormuz where it is. Why? Because there have been street protests because of the same. They have, and sometimes they turn a bit ugly. There have been very ugly political conversations about the same. The problems in the sea, which are insecurities in the sea, become also insecurity in the land, because it is imported by the economic challenges that come with that insecurity in the sea. Now transports that problem to become both economic and a political problem for countries that absolutely have no role in the conflict that is going on. Because of just working together and sharing so much information, we find that we are able to detect most of these threats. And again, we have other global efforts, one based in Bahrain, another one again from the EU called Operation Atlanta, and they are all started here right now, who are always again on the waters. So because of these interactions, we've been able to make our waters more safer. According to open sources, there are around 2,000 ships which are stuck basically inside the Gulf region with 20,000. Tugithie na mbere ni ati kambeni cia ithurano nini cia gicigo bunge gia Olkalau ni cinyitite thinga kuria atongoria kiama kia UDA magitongorio ni gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru marahurira ndebe muhuraniri Samuel Muchina makiuga ithurano cigakorwo cire ciama na waragania moretie muingi uthure Muchina niguo akorwo agitwarithia na mbere wira wa gicigo bunge kia Olkalau. Huu mwaka kuna mwaka moja kabla uchaguzi. Kwa hivyo tunataka tuangalie kutoka hii Julai mpaka hiyo Julai ingi. Kisha nikawaambia kule kwetu Kirinyaga tunasema kazi iongee. Nyinyi kama mama wa Nyandarua mmesikia kama Kirinyaga kazi inaongea? Si mmesikia? Kama mnataka kazi iongee huku Nyandarua, mchague kiongozi ambaye anashirikiana na serikali. Jambo la kwanza ambalo mimi ninasema katika manifesto yangu ni maneno ya university. Kwa sababu wale viongozi wote ambao tuko na wao hapa ambao hawajatoka kaunti ya Nyandarua lakini wametoka kaunti za Mount Kenya, hakuna kaunti haina university. Nyandarua tu ndio haina. Na mnajua tunajengewa na hii serikali. Atugithie na mbere ni ati gukirite kia itura ria wa Mute Githunguri kaunti ya Kiambu kuria ikari mokerire na gukora muthuri umwe oragite mutumia wake na mwana wao na thutha ucio gucoka kwigira ngero na njira ya gwicuria Mute iguru uri uri hau hakenja kiria maugite kiria kimakitie aingi na kuona maraikaranite na muthuri ucio akirite oro uguo gutekumenyekana ni ati riboti ino kuma mwena ucio. Ndakora gicanjama mwanake umwe turuta wira nake arikitie gwicuria ni undu unyitire na kieha muno no makiria kimako kinene kiria kiingihire ni kuona uitonya nyumba twakora mwana wake na mutumia wake onake ni marikitie gukua ajira ria makuite nao ni guthinjwo gutemwo matemetwo kiko undu wina ihoru muno na ndurahota kwaririka ni mbica ina kieha ni mbica irekira mundu ihoru kuona undu tocio no uhanike kwi mundu munini mundu urari na future yake na tugakinya tukeuria araregete kwiyaria niki aire tu uria tuhikitie ri
hihi nä tå manyita na njä ra ä rä a batiä ithuä twä ta aciari wanyita hau tå coke nacio ciana citå tå ciä re hingo ä rä a å gå thiä kå hikania ambaga gå tuä ria må ndå ndå kagå thiä kå rehe må ndå må ciä må tuä ke korwo agakå raganaga na njä ra teno nä hau nä tå kwenda tå rore må no ndä rä o må maku tondå rä rä a ndaingä ra må ciå ndakorwo rä ekä te oragä te må tumia na njä ra ya kä å nyama tondå nä amå temengete na agatemanga mwana nake mwenyewe agacoka akoya må kanda akeitä ra må korobia-inä wä hau nja nä twamaka må no nä gä ko kä u tondå ona Kamau nä areharagä ria gå thika taro na nginya ararä na indo ciothe nginya passport nä aroete kå ratuä ka nä akwandä kä te marå na agatå ma mbica status-inä ciake å tukå na oneka nä ta harä å ndå ekå geragä ra psychological. Njätagwo John Steven Kibe wa Kĩongo. Andå nä matuä kä te stressed kå ringana na economy å rä a ihana å ndå å cio å ngä andå kwaga kwä yaria hä ndä ä magä a na mathä na na ona rä ngä na rä ngä å irano hä ndä ä andå me nyå mba må thuri na må tumia matirä ho macindane no meho ma compromise one another tondå ihinda rä nä iritå må thuri ahota kuona nyeni akahota kuona må tu må tumia nake agacaria nyeni na å horo atä mbeca cia må tumia nä ciake wiki å ndå å cio naguo no thä na å ngä tondå mabatiä gå teithania tondå hä ndä ä a magä a ciana mabatiä matiranä rä re na marere ciana icio hamwe kũngĩ nĩ atĩ kũrũmĩrĩra ũtebebu wa mĩtugo harĩ arutwo macukuru-inĩ na gũcogereria riboti cia ũcini wa mathukuru hamwe na mĩgomo rĩu aciari nĩ moritũ kũnyitanĩra hamwe na anyiti itemi na arutani harĩ kũgacĩrithia mĩtugo mĩrũngĩrĩru kũrĩ ciana makĩria maugĩte kweherio kwa gĩboko thĩinĩ wa cukuru nĩ ũndũ ũngĩ ũcũngĩrĩirie mĩtugo gũtebeba. Kuna spiriti mbaya imekuja katika mashule yetu. Wanafunzi wetu mnasikia mashule yanaendelea kufungwa. Wanafunzi hawataki kusoma. Wanafunzi hawataki kukaa kwa madarasa wasome. Hatujui wanataka nini. Wengine wamekuja nyumbani. Wazazi nataka muwakalize chini. Muongee na wale watoto wenu. Kwa sababu pengine kuna jambo ambalo sisi kama wazazi hatujajua. With the heightening levels of democracy right here in the church, there at home where you come from, and awareness of the rights of the people, children have also come to notice and understand their rights. Following this, given that they are not mature enough, given an opportunity to make decisions for themselves, if they are left unguided, then they'll be misled. Hao wanafunzi wetu wanahitaji maarifa ya kipekee ya kuishi katika haya maisha. Tusipowahimiza vile ilivyo, basi tutatoka tuacha hakuna kizazi hata kidogo, kwa sababu wakiamua wanaenda nyumbani ni lazima waende, na hilo ndio tatizo kubwa. Na tutaweza kukiri ya kwamba tangu kipoko kiondolewe shuleni, hapo ndio mwanzo wa matatizo yote yako shuleni. Na kampeni cia gĩthurano kĩnene cithiĩte na mbere gũkũ warinda mwananchi ũthiĩ na mbere kũiyũkio gĩtaro-inĩ kĩa igũrũ rwa bũrũri kũrĩa rĩu atongoria na mũingĩ maiguithanĩirie kũnyita mbaru mũtongoria wa Linda Mwananchi Edwin Sifuna kũhũranĩra gĩturwa kĩa president mwaka ũkĩte wa ithurano. Aikari na atongoria morĩtie gavana wa Trans Nzoia George Natembeya hamwe na arĩa angĩ maiyũkie Sifuna kũiyũkia ũtongoria wa gĩtarũ kĩu. Ninyi ni akina nani? Sifuna. Vuguvugu ndilo limepatia Sifuna msingi. Na tunamshukuru pia George Natembeya kwa kukubali kutembea na mwenzake. Hata kama anatembea na mwenzake, Sifuna atembee nje lakini pia arudi nyumbani. Ine, tumekuja hapa kukemea wale watu wanaotembea wakimkashifu
Sifuna. We don't want Sifuna atoe pesa. Hata Michael Wamalwa akisimama Kenya hii kutoka mpaka Lodwar, Michael Wamalwa hakukuwa na pesa, lakini sisi watu wa Western ndio tulimsimamisha. The same time Sifuna tunaenda kumsimamisha. George Natembeya amesema kwamba, na ametutuma hapa kama watu wa Trans Nzoia, kwamba msifikirie George Natembeya wanaenda kugawana kama vile Musalia Mudavadi na Wetangula. Wetangula anasema yeye ni namba 3, Mudavadi anasema yeye ni namba 3, lakini sisi Governor George Natembeya amesema yeye anaenda kuunga mkono Sifuna. Wakati ya Sifuna na Mungu ashaachilia neema, si ndivyo? Sasa sisi kama watu wa Western na Kenya mzima tunasimama nyuma ya Sifuna na tutatembea na yeye kama vijana, kama wazee, kama wamama, hata hao watoto wadogo hawa. Na kuma ruguru rwa bũrũri na riboti ĩyo tuikarie nĩtũgũcokereria na riboti makĩria. Murata wa Ngai TV. Wĩ mwega mwĩroreri wa Murata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthirĩ wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya Rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai. Ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũrie wega-inĩ wake. Bye bye, God bless you. Eno nĩ Murata wa Ngai TV. O rũcinĩ gwakĩa Tũrenyitanagĩra nawe tũkĩmũrĩka marĩa marĩ magathĩti-inĩ, tũkamũrĩka marĩa marakunũka oro hamwe na marĩa marahiũhia ciande, tũkanyitanĩra na ataramu, ateti hamwe na atongoria, tũkĩmũrĩka na tũgĩikia gabirũ ũtongoria wa bũrũri, tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ, tũkamũrĩka ciĩgiĩ ũrĩmi, gwata watho. Nyitanagĩra nani Mũciri wa Mwangi na niĩ Wanjirũ wa Wainaina o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano ciarĩkia kwĩhanda wega thaa 1 cia rũcinĩ tabarĩra-inĩ ya Racũriai Imoni. Nĩtũcemanagia. Eno nĩ Murata wa Ngai TV. Ndacokereria na rũtumũrĩke ciĩgiĩ bajeti ya mwaka wa kĩgĩna na mwaka ũyũ na mwaka ũkĩte, na atĩ Minister wa kĩgĩna John Mbadi agĩtanya gũtemania meciria ma bajeti ya mwaka wa 2026 hamwe na mwaka wa 2027 ya tiririoni 4.8 mũingĩ nĩ ũheanĩte mawoni matiganĩte ũrĩa kĩgĩna gĩkĩ gĩkũgaĩrwo honge citiganĩte. Imwe ciacio iria mũingĩ wendekithĩtie nĩ mĩhang'o kana nĩ mĩbango ya thirikari ĩrĩa ĩkũhũthĩra kũmatha kĩgĩna gĩkĩ, kuona gũtirĩ ĩratarĩria wega nĩkĩ kana ĩgiĩ
ungania wa magoti. Riboti ĩno na mwandĩki wa mohoro. Ndwari mari magoti mationgereirwo no aruti wĩra arĩa matũrĩte kuo, ana biashara ahũri a biashara arĩa matũrĩte kuo no marathiĩ na mbere na kũhinyĩrĩrio. Budget ĩno ĩrorete kuongerera magoti ma indo iria tũrarehe bũrũri-inĩ gũkũ, na magoti mongererwo nĩ kuga indo icio no nginya nake mũrehi wa indo icio ongerere thogora. Nongerera thogora ũcio no ũrĩkinyĩra consumer kana mundu ũrĩa ũratũmĩra indo icio. Ũndũ wa mbere ona wathoma mabuku na twarora ũrĩa ĩbangĩtwo, nuthu yayo tũbangĩte gũkorwo tũkĩrĩha mathirĩ. O mũthenya wathoma ngathĩti, thirikari ĩno ndĩrĩ ũndũ ũngĩ yũĩ tiga gũkomba mathirĩ. Kwoguo nĩ tũrona nuthu yathi na mathirĩ, mbeca iria igũtigara gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũgwĩka tiga kũrĩha mĩcara. Twarĩha mĩcara tũtigũkorwo na mbeca cio thii wa na mbere cia waki wa bara. Mũndũ wa kawaida ũndũ wa mbere thirikari yagĩrĩire gwĩka nĩ gũ concentrate expenditure yayo kana gũtũmĩra kwayo kwa mbeca kũrĩa arĩmi kana arĩmi mangĩamba gũteithĩka mũno nĩgetha mongerere maciaro mao ma mĩgũnda. Marĩkia gwĩka ũguo macoke matwakĩre iganda cia gwĩka manufacturing kana kuongerera value ya indo iria tũrĩmaga. No mũhaka thirikari put down their foot, igerie keep those youth busy. I don't know how. No hĩndĩ ya Uhuru nĩ kwarĩ kazi mtaani, na kazi mtaani ĩyo rĩ nĩ yahotaga gũ keep youth busy na makona tũbeca tũnini twa kwĩkũria. Ĩyo nĩ yakĩninirwo nĩ thirikari ĩno, na maũndũ maingĩ marĩ kuo no ngĩkĩrora SHA ĩyo ĩkuo. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ kwarĩ Edu Afya yateithagĩrĩria ũhoro wa kũrĩhĩra ciana menda matibabu. Mbeca iria thirikari ĩhũthĩraga o mũthenya mbeca icio rĩ citibatiĩ gũkorwo atĩ cirarutwo mathirĩ-inĩ, cibatiĩ gũkorwo cirageneratwo nĩ country, nĩ bũrũri. No mbeca icio rĩ tũtiraciongania na tũtirĩ nacio, koguo tũrathiĩ ona mbere tũkĩhoyaga marũni marĩa ithuĩ mbeũ njĩthĩ tũgacoka kũrĩ. Na mathikwo ta magana matatu ma 30 kwa ihinda rĩa mĩaka 30 makoretwo makĩgucanĩria na bamĩrĩ ya mũtigĩrĩri JM Kariuki igũrũ rĩgiĩ mũgũnda wa ĩka 808 ũrĩa ũrĩ Ol Kalou. Ĩndĩ rĩu bamĩrĩ ĩno nĩ ĩtĩkĩrĩte kũmahe ĩka 90 handũ ha kũmahamũrithia. Mathikwo ta acio maugĩte matũire mũgũnda-inĩ ũcio noguo matiũĩ kũrĩa mangĩrarorire korwo matinaheo mũgũnda ũcio. Nĩ arutĩte mweke kauga andũ arĩa maikaraga gũkũ na arĩa mekwenda mũgũnda kuota harĩa mũndũ aikarĩire maheo agreement na kĩruta mweke maita matatũ, no namba nene ĩkĩrega mendaga maneo mũgũnda wothe ũndũ ũrĩa ũtanakĩhotekeka. No rĩu thutha wa cira gũtuo bamĩrĩ ya JM ĩraugire he andũ anini arĩa moire agreement na arĩa maikarĩte gũkũ ground. Koguo tũracokeria bamĩrĩ ya JM ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtwĩciria, tondũ ũcio nĩ ngoro ya mũndũ menayo. Ona thutha wa macokirie mũgũnda nĩ igoti makĩrwo mũgũnda oya indo cianyu enjoy marona aca kwĩna andũ mekũrĩa tũtikomate tũmahe kacigo kanini. Koguo niĩ kũingĩra gwakwa ndaingĩrire 1992 na hikĩire gũkũ ngaciarĩra gũkũ. Thaa ici nĩ ndĩretwo cũcũ, ndĩna tũcũcũ 5 na ndarĩ mwarimũ wa natharĩ gũkũ. Rĩu ithuĩ nĩ tũrakenire nĩ mbarĩ ya JM nĩ gũtũ consider ta ikari na nĩ tũracokia ngatho mũno, Ngai amarathime. Tũngĩhoya thirikari itũ nĩ tondũ itũra rĩrĩ nĩ twatiganĩirio nĩ tondũ tũtiarĩ na kibali ya gũkorwo tũkĩgĩa na maendeleo, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twaheo mũgũnda nĩ bamĩrĩ ya JM. Tũngĩhoya thirikari itũ ĩtĩkĩre gũtũthondekera barabara citũ, maĩ na project iria ingĩ ciĩgiĩ mũtũrĩre witũ gũkũ. Nĩ tũtũrĩte na mathĩna maingĩ, na rĩu nĩ tondũ wa kũgĩa na thayũ tũracokeria bamĩrĩ ngatho na tũgacokeria mũhecimiwa witũ president wa bũrũri wa Kenya ngatho, tũkĩmũthaitha etĩkĩre gũtũhe na facility ĩyo ya ĩgiĩ title deed, tondũ wona ahe bamĩrĩ ya JM title deed nayo bamĩrĩ ya JM nĩ kũhota gũtũhe title deed. Na tũrekire ũguo bamĩrĩ ĩroire ikinya rĩu tondũ inyuĩ nĩ mũĩ JM arĩ mũndũ wendete andũ, mũndũ wateithagia andũ aingĩ mũno, mũndũ warĩ ngoro njega. Koguo rĩ tũtingĩrerire gũkinye handũ atĩ kũgĩe mathĩna thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ andũ makĩingatwo. Koguo nĩkĩo maroire ikinya rĩu rĩa wendo, tondũ andũ nĩ megũtũrania, tondũ onacio mahetwo gwa gũikara rĩ ndũĩ gũtirĩ kũndũ megũgĩthiĩ, ithe matigũtũra gũkũ.
Na tukithie kaunti ya Kirinyaga ni ati maafitha DCI mwena wa Mwea ni mahithũkĩire ngari ĩmwe mũthemba wa Probox na ĩrĩa ĩrekuĩrwo ĩrakuĩte ng'ombe cia ũici, ũndũ ũrĩa wĩhĩrĩirie mwena ũyũ thutha wa ngari ĩno kũrũmĩrĩrwo nĩ maafitha a borithi. Ndereba aramĩtiganĩirie na gwĩthara na kũrĩa maabitha maranyitire ngari ĩno na kũmĩroria ceceni-inĩ ya borithi ya Wanguru gũkũ ũthuthuria ũgĩkwo Mbaranginyo. Tutirakoma ni undu wa ng'ombe irararĩikĩio ũtukũ wa gũkĩa gũkũ rĩrĩa mbura ĩrauraga, ng'ombe irokire irio cia mũcuku cio irio irathĩnjĩirwo bara Kaburi wa sister. Rĩu tũrarigwo atĩrĩrĩ tũgwĩka atĩa kana nĩguo tũtarĩonaga toro gũkũ nginya ngũkũ ndũngĩrera, warera ngũkũ ũgĩũka nĩ ithire, ithuĩ nĩ tũrarigwo nĩ atĩa tondũ nĩ twagagĩtio mũno nĩ andũ aya maratũkora ũtukũ ũka gũtũgĩrĩra indo citũ iria twethete. Rĩu ngoria thirikari ĩtwĩcirie tondũ nĩ twagĩte gwa kũrĩra, tondũ gĩcagi tũtingĩona gũndũ gwa kũrĩra tondũ tũrona andũ arĩa maratwĩka ũguo ta maumĩte o kũrĩa tũrĩ. Rĩu nĩ tũrenda thirikari ĩtwĩcirie maũndũ mega tondũ ti rita rĩa mbere ng'ombe icio ithiĩte, nĩ kwĩrĩga kũiywo bunda na nĩ kwĩrĩga kũiywo ng'ombe ingĩ na igathĩnjĩrwo o harĩa Migingo. Ngari ĩtũteithie tondũ rĩu ithuĩ nĩ tũrarigwo nĩ atĩa tũgwĩka na nĩ tũrarigwo tũrĩkomaga atĩa tondũ tũtirona toro nĩ ngũkũ na ng'ombe ona mbũri. Na kumanagia na riboti kuma mwena ũcio wa Mwea kaunti ya Kirinyaga tũikĩrio rĩngĩ nĩ gũcokeria na riboti makĩria Rathi Kũraya. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthirĩ wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai. Ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũrie wega-inĩ wake. Bye bye, God bless you. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. O rũcinĩ gwakĩa tũrĩnyitanagĩra nawe tũkĩmũrĩka marĩa marĩ magathĩti-inĩ, tũkamũrĩka marĩa marakunũka oro hamwe na marĩa marahiũhia ciande, tũkanyitanĩra na ataaramu, ateti hamwe na atongoria, tũkĩmũrĩka na tũgĩikia gabirũ ũtongoria wa bũrũri, tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ, tũkamũrĩka ciĩgiĩ ũrĩmi, gwata watho. Nyitanagĩra nani Mũciri wa Mwangi na niĩ Wanjirũ wa Wainaina o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano ciarĩkia kwĩhanda wega thaa 1 cia rũcinĩ tabarĩra-inĩ ya Racũriai Imoni. Nĩtũcemanagie. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV.
ndacokereria ri ni kireka ringi gatatu tumurike riboti ciĩgiĩ mathako na Harambee Stars kana timu ya mũbira wa magũrũ ya arũme marĩkĩtie gũcokeria gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa kwandĩkithio ũhotani thĩinĩ wa mbĩtĩka cia kĩũrata na bũrũri wa Lesotho ũrĩa makorirwo makĩmahũra na bao citanyihĩire 4 kwa kĩbũgũ. Getwamũkĩra riboti ĩno ta ũrĩa gũtariĩ. Nĩ ngatho ngĩhokanio na nyamũkĩra wega icio na riboti ciĩgiĩ mathako Harambee Stars. Na rĩu mbĩtĩka iria cigĩetereirwo mũno makĩria mbĩtĩka cia thĩ kana cia World Cup mũthenya wa rũciũ nĩguo cirakorwo cikĩambĩrĩria kũrĩa bũrũri-inĩ wa Mexico ĩkĩnyita ũgeni bũrũri wa South Africa. Nĩ twetereire mbĩtĩka ici koguo gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Haha noho ngakorwo ngĩkũmenyithia maya na mangĩ maingĩ megiĩ mbĩtĩka ici ciĩgiĩ World Cup 2026. Nĩtagwo Mũcirũ wa Mwangi, nĩ ngatho nĩ ũnyitanĩri waku kũrĩa guothe wakorwo ũgĩtwamũkĩra hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thaa 3 kahĩtũki na ndagĩka 32 na ũkorwo na mahinda mega na hwaĩ-inĩ wa kĩrathimo. Good night.